Mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna gĩa bũrũri kĩa andũ arĩa marĩ na mawathe Julia Ombaka manyitanĩire na Julia Ojiambo mekinyĩtie thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ndiko, Gatũndũ ya Rũgongo kũhingũra irathi cia arutwo arĩa marĩ na mawathe nĩguo magĩe na mĩikarĩre mĩega. Mbere ĩyo nĩ kũheo marahetwo nĩ aya nomo ha gũthomera, no rĩu nĩ magĩa na ciao. Saa hii ni sawa. Sasa watoto wakiingia pale watakaa mahali pazuri. Ciringi mirioni 3 nĩcio ihũthĩkĩte gwaka na gwĩkĩra irathi ici itĩ na ndethiki, aciari makiuga kuona rĩu ciana ici nĩ ikũgĩa na mĩikarĩre mĩega nĩ ũndũ ũkũgucĩrĩria arĩa marĩ na ciana ta ici mĩciĩ-inĩ macirehe thukuru. Itihatĩkanĩte ũrĩa marahatĩkanĩte mbere, tondũ irathi ciakĩtwo ci njariĩ wega na ci thaka na rĩera nĩ itheru kũu. Na gũkũ matũra-inĩ kwĩna ciana nyingĩ cina mathĩna maya ma special need, no ũgakora hatirarĩ handũ ciana icio ingĩthiĩ gũthomera. Aciari matirarealize atĩ mwana ũcio nĩ special ũguo, ena ability yake. Rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ aciari arĩa marĩ na ciana ta ici irĩ na mawathe mĩciĩ-inĩ handũ ha kũmahitha na kũmahingĩra, metĩkĩre kũmaruta nĩguo mateithĩke na gĩthomo hamwe na maũndũ mangĩ marĩa thirikari ĩigĩte ma kũmaguna. Mũciari ũgakora ndaretĩkĩra condition ya mwana wake, na rĩngĩ no kaũndũ kanini, no kaũndũ tu ara need just some special care, mwana ũcio ahote kũ grow ena child ta ciana iria ingĩ. Rĩu ũkoraga mũciari nĩ ahithire mwana wake mũciĩ, nyũmba, mwana ndarĩ nĩ atĩa, ũgakora mwana ũcio ona akũra ahũthagĩrwo just kũhũthĩrwo ũguo tu nĩ kila mũndũ, tondũ ndarĩ na ũndũ wake angĩhota kwĩrũgamia naguo. Irathi ici cia gũkũ Ndiko nĩ cia gatatũ harĩ iria rũhonge rũrũ rwa kĩgĩna kĩa arĩa marĩ na mawathe rũrĩkĩtie kũneana icigo-inĩ ingĩ irĩ Nairobi na Kĩrĩnyaga. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.